Theophilus TV, Murata wa Ngai. Disemba mweri 2. Turagwitira igongona ria mahoya. Muturire wa gutura tuthiururukaga ni twaukanja ni twaurega ni twauharagania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. O Friday ya mbere o mweri ni tukoragwo na igongona ria monthly prayers. Twanaigirwo igenya itora riri ni twetigithokania nario na itora riri tuthikiririe turekie tuhunjie Ngai uria tacenjagia na Ngai uria tagarurukaga. Na riu Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira mahoya maya. Nairobi yothe tondu twi thiini wa itora ria Nairobi, Ngai tunengere utonga wa Nairobi, twihokere utonga wa Nairobi thiini wa ritwa ria Jesu. Iriro kio kingiro gukinyerera Ngai witu mushayo wao ngiro gukinyerera maithori mao mangiro gukinyerera ni tondu uri tha. Igongona riri rikambiriria thaa 2 cia rucini. Kiria kirenda guthatio thiini waku ndikureka githate, onawe kiria kiingitio thiini waku ndenda hinya wa gukiohora thiini wa ritwa ria Jesu, ndenda hinya wa gukuohora ndeithitio ni Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Igongona riri tugakorwo kuria itura-ini ria Theophilus Church Njatha-ini Marurui Komongo. Twagutia na twakugoca twakunenehia ni tondu wi Ngai, ni tondu wa wihokeku waku watuma Israeli Misiri, onokorwo ni matwikire ngombo Ngai witu watumire megwatire matura maria mega. We munyite ugeni uke na murata, nake murata oke na murata, tushimanie na guoko kwa Ngai. Riria twari mawaganu-ini ni kuhorera wanahorera, riria twari mawaganu-ini ni gutweterera wanatweterera, riria twari mawaganu-ini Ngai witu ni ndaguthathaia muno ni tondu nowe wanatukirireria ukirirerio tahana wa mundu. Tucokie ngatho ni amu ona gukinyia ihinda-ini ta riri ni guoko kwa Jehova. No riu Ngai ni akuhonokia na Ngai ni akugarura, Ngai ni akuhe hinya mweru, noguo niguo gutoranirio. Thu ciakora tukiina rwimbo ruotoria no ruo ikoina ni tondu Ngai witu ni Ngai. Ndukariganirwo ni 5 ka mweri 2 mweri wa Gatumu niguo Disemba. Inyuothe muri anyite ugeni.
moya kimabatithia ngiri ithatũ makĩrindwo rũĩ gũbatithio niĩ ndabatithio ndarindwo rũĩ maĩ magĩtherera mehia mathira mawaganu mathira ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Kĩũria amacokeirie oma ndamwĩra gũtirĩ ona ũmwe ũgatonya ũthamaki-rĩ tabatithĩtio na maĩ na mwaki nĩgũbatithio niĩ ndabatithio ndarindwo rũĩ maĩ magĩtherera mehia mathira mawaganu mathira ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Ciugo ici thĩ yothe gũhunjĩria andũ ũhoro merũmerire matige mawaganu na mabatithio ũtatũ-inĩ mũtheru nĩgũbatithio niĩ ndabatithio ndarindwo rũĩ maĩ magĩtherera mehia mathira mawaganu mathira ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Sana. Karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe. Tũkehokerwo gũkorwo tũrũgamĩte mwanya-inĩ ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe. Tũkehokerwo ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona ũrĩ bũrũri-inĩ wa nanja ona ũrĩ o itũũra rĩrĩa ũrĩ tũkehokerwo gũkorwo tũnyitanĩire wega na nĩgetha wĩra wa Ngai witũ ũrũgame. Mwathani arogocwo. Nĩ wega na ũtugi wa Ngai ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũmenyereire. Karibu sana o kũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ na kũrĩa ũratũnyitĩra ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na ndĩ haha ndĩ na thayũ wa Mwathani na ndĩ na gĩkeno kĩa Jesu witũ na honoketio nĩ ũrĩa wakuire mũtharaba igũrũ, ngakena na ngamenya ũira wakwa no ũrĩtorania na wĩra wakwa no ndĩrĩtoranĩrio nĩguo. Wĩ harĩa ũrĩ no nyende ũnjĩre ũrĩa watinda na ũrĩa ũhana mbere ya tũingĩrĩte mahoya-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ matindaga na stress, kũrĩ andũ matindaga na ruo ngoro, kũrĩ andũ matindaga na kĩeha, kũrĩ andũ moimagarire na matina succeed, mageciria rĩu nĩ hĩndĩ matiganĩirio nĩ Ngai, mageciria rĩu ona Ngai ũyũ tatarĩ kuo. Aca, gĩa na thayũ na ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Ona hau ũkinyĩtie mũthenya wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, hau hatigarĩrĩire nĩ ũkuona guoko kwa Ngai na nĩ ũkuona hinya wa Ngai. Na ithuĩ gwitũ kũrĩa gũtukĩte, tondũ rĩu rĩngĩ na rĩngĩ andũ nĩ makĩinũkire na mawabici nĩ mahingirwo, no manyinyi mũno matakĩrĩ mahinge.
no manyinyi muno maria makirutaga wira utuku uigue uiganĩire gukiuga gukieri hinya no tugi wa Ngai witu ni ugukorwo uri iguru riaku. Bwana asifiwe sana. Ngwiraga gukia na gutuka wina thayu no kiugaga Jesu ni mwathani ni kiama kia Ngai. Ngai mwene thayu na mwene riri ona mwene gikeno ni twakwenyihiria muno na ni twakwambararia muno ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku. Ngai uikaranagia na ithuĩ ni tondu ni twendete ugatumenyerera ona ugatuhotanira ni tondu wa riri waku. Unene waku ni muingi iguru ria muturire witu na ni tuwonete. Ni utuhotanagira ugatutigithukania na mauru mothe maria mathugunditwo ni shaitani. Ni utuhotanagira ugaturuwirira mbara cia mithemba yothe iria iharĩrĩirio ni ndaimono. Ngai wakwa munene wa nene ni ndakwenyihiria na ndagucokeria ngatho na ndakwambararia muno. Ni wega Jesu kigongona githeru we uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We thamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Ni ndakwenyihiria muno na ndakwambararia muno. Ni thengio Jesu muthamaki wa thamaki mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We uikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Ngai kũrĩa gũtatoragio nĩ mbara na kũrĩa gũtatoragio nĩ ũru wa thĩ. Nĩ guoko kwa ũhotani ni tondu nikuo Jesu Kristo uikarite uthamaki-inĩ wa Ngai. Ni ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe na kuiguĩrĩrwo tha niwe na gutongorio niwe ni tondu wa ũthingu na ũtheru waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Ndamanengerana hariwe nigetha marĩithio matungate no mamenyerere. Na Ngai wakwa mwathani wakwa ciugo iria maria cia gucokia ngatho ni tondu wa ũgima wa mwĩrĩ. Ciugo iria maria ni tondu wa gucokia ngatho ni tondu wa gutindania na ithuĩ. Ciamũkĩre ni tondu nĩ ũrĩ tha. Ni wega ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aria tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno. Ona aria tũrĩ nao marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Ũtugi waku nĩ mũingĩ na ũhotani waku nĩ mũingĩ na ũnene waku nĩ mũingĩ na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ. Ndakũnenehia mũno mwene thayu na mwene gĩkeno. Ndakwĩnyihiria mũno we ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe. We ũhotanaga mĩrimũ-inĩ na ũkahotana mathĩna-inĩ marĩa maikagio nĩ shaitani. Nĩ thengio nĩ tondu nĩ ũtũrũwĩrĩire na ũgatũhotanĩra. Nĩ thengio nĩ tondu nĩ ũtũhotanĩire mĩtino-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondu nĩ ũtũhotanĩire ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe. Nĩ thengio nĩ tondu nĩ ũtũririkanĩte. Twagucokeria ngatho Jesu kigongona githeru nĩ gũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ na nĩ tũrakwĩra wĩ Ngai witũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ tũkwambararie na tũgũtĩe na tũgũkumie na tũkũnenehie nĩ tondu nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte, ingĩ irĩ kũraihu ma na ingĩ irĩ kũraya ma na ingĩ irĩ gũkuhĩ. No nĩ thengio nĩ tondu wa gũtwĩhokera gũtũcokanĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkwambararie na tuge wĩ mũtheru. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũhatĩrĩrio na tũtikũhinyĩrĩrio nĩ mathĩna marĩa marĩ mũhuro wa riũa, nĩ tondu nĩ ũtuohorete na ũgatũthambia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ũraitĩre mũtharaba igũrũ. Ũratũtoranĩirie mbara nditũ mũtharaba-inĩ nĩ tondu wa wĩhokeku waku. Ũratũrũwĩrĩire na ũratuohora ũthamaki-inĩ wa nduma na ũratũruta kĩoho-inĩ o gĩothe kĩrĩa shaitani anoha thĩ nakĩo. Nĩ thengio nĩ tondu wa ũtorania waku. Nĩ thengio nĩ tondu wa cioho ici ũtuohorete. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ihumo citũ, ũgatũtigithũkania na ndĩra citũ na mĩhĩrĩga itũ. Ũgatuohithania na nyũmba ya Juda, mũhĩrĩga wa Daudi, Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengio nĩ ũtorani ũrĩa ũtoranĩirie ũtũũro witũ naguo. Nĩ thengio nĩ tondu wa ũrĩa ũtoranĩirie atumia aitũ. Nĩ thengio nĩ tondu wa ũrĩa ũtoranĩirie ciana citũ. Nĩ thengio nĩ tondu athuri aitũ nĩ ũmatoranĩirie. Nĩ tuonete wĩhokeku waku we Ngai wa igũrũ.
nĩ ũtũtũranĩirie biacara-inĩ citũ nĩ tuonete hinya waku, nĩ ũtũtũranĩirie mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga na moko. Thiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtũnyitĩrĩra na gũtũhotanĩra, nĩ tũgũtũũra tũkũinamĩrĩire na tugĩte wĩ hinya na wĩ mũtheru. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, twĩrirĩirie kwambarario nĩwe na kũririkanwo nĩwe na njĩra cia mĩthemba yothe Mwathani. Kũhithwo na kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe nĩ ciaku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. We nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, we nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe, we nĩwe twĩrĩgĩrĩire na nĩwe twĩtĩkĩtie mũno, na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie na tugĩte nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Nĩwe tũgũtũra tũtũgĩrĩtie na tugĩte wĩ mũhotani, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Ũtugi waku ũrĩa ũtuganaga naguo nĩ mũingĩ, ũnene waku nĩ tũwonete Mwathani. Tweiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria twakaya, wĩtĩkĩre gũtwamũkĩria twakaya, twakũhoya cokia mahoya maitũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku, tũkĩmenya nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũhoti na nĩ maiyũrĩtwo nĩ hinya, na nĩ matũmenyereire Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthingu nĩ waku na ũtheru nĩ waku, na nĩ ũkenagwo ũkĩgocwo gũkũ mũhuro wa riũa na ũkĩambarario. Tũteithie tũhote gũkũgoca na kũinamĩrĩra mũno na kuga wĩ mũtheru na nĩwe mwene hinya. Nĩ thengio Roho mũtheru wa Ngai nĩ maũndũ marĩa tũrutĩte na ũtũthomithĩtie. Roho wa ũũgĩ na ũmenyo nĩ ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtugi waku reke ũthiĩ na mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa matarĩ ũmenyo nĩ mekũgĩa na ũmenyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ na thayũ nĩ mekũgĩa thayũ, na mĩnyororo yothe ya Saitani nĩ ĩgũtuangĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maitũ nĩ ũmamũrĩte na ũkamatheria, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩamũrĩte na ũkamĩtheria, meciria maitũ nĩ ũmatheretie mũno na nĩmĩ citũ nĩ ũcitheretie Ngai wa igũrũ. Tũkwario maũndũ mega marĩa moimanaga na kũrĩ we. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio kĩgongona kĩama. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ wega Ngai thayũ witũ, nĩ wega Ngai gĩkeno gitũ. Twĩ harĩwe ũtukũ wa ũmũthĩ, twĩ harĩwe hwaĩ-inĩ ũyũ, twĩ harĩwe mũrĩithi mwega. Tũrĩithie ona mahinda marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ gũkoma na tũkerigwo. Twĩtigithũkanĩtie na magongona marĩa mothe marutagwo rĩrĩa kwĩ nduma. Tũgetigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, na tũgetigithũkania na maroho marĩa macangacangaga mahinda marĩa andũ makomete makerigwo. Maroho ma gũikio kuma kusimu, magoka kũgia ndungata ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ twamathĩrĩria gũcoka kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroho marĩa maikagĩria andũ aku moimĩte tũbũri-inĩ, Jehova mũthamaki wa thamaki, twamathĩrĩria makome na matikarahũke, nĩ tondũ kũriũka kwa andũ aku ti gũkinyu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe moru ma Saitani, na tũgetigithũkania na wĩra Saitani arutithagia andũ rĩrĩa makomete makerigwo. Angĩ nĩ mekoraga me maruga-inĩ makĩrĩa na makĩnyua. Twĩtigithũkanĩtie na maruga ma ndaimono, twĩtigithũkanĩtie na nyama cia Saitani, twĩtigithũkanĩtie na irio cia ndaimono, tũgetigithũkania na ũnyui wa indo cia kũnyua wa ndaimono rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Twĩ moko-inĩ maku, we mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ũtũũro witũ nĩ tondũ nĩwe twendete. Nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tũĩ wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Na twagũcokeria ngatho na tweiga moko-inĩ maku, tũmenyete mbara cia nduma nĩ ũgũtũrũĩrĩra, na ũru wothe wa Saitani ũrĩa arahũraga rĩrĩa kwagĩa nduma nĩ ũgũtũrũĩrĩra na nĩ ũtũhotanĩire. Na tweiga harĩwe tũgĩkwĩra nĩ thengio maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Cemanĩtio nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ndĩmĩharaganĩtie na ngamĩũkĩrĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha.
Ritwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ritwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩwe wĩrutagĩra wĩra mahinda ma maithirĩro, na we nĩwe wĩcokanagĩrĩria arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte. Nĩ ũtũgomithanĩtie ũtungata-inĩ ũyũ wa Theophilus TV mahwainĩ ma hwainĩ, no tũgomithanĩtie ũrĩ na ũndũ mwega ũrĩa ũharĩrĩirie gũtwĩra, nĩ tondũ ndũgomithanagia nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ, ndũgomithanagia nyũmba ya Isiraeli oro ũguo tũhũ. Ũmagomithanagia ũkĩmera mathame, ũmagomithanagia ũkĩmera merire, ũmagomithanagia ũkĩmahotanĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra ona rĩroneneha mũno. Nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Matũũra mothe marĩa tũraiguĩka, matũũra ma Eldoret marĩa tũkinyĩte na marĩa tũtakinyĩte, twĩ moko-inĩ maku. Athuri aya maratũthikĩrĩria na atumia aya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, maikarĩte nyũmba-inĩ ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ona ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Mĩonere na mĩkĩre yao ya maũndũ reke korwo yumanĩte na kũrĩ we, nĩgetha ũmateithie na ũmarũĩrĩre na ũmahotanĩre Mwathani. Rũĩrĩra ciana cia athuri aya na atumia aya, ũmahotanĩre ona ũmeke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ ũiyũirwo nĩ tha. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ona ũnene waku nĩ mũingĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we nĩwe mwene wĩra na nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũheanĩte aruti a wĩra. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ arĩa marĩ aku maigua mũgambo waku nĩ megũkũgarũrũkĩra na macokerere njĩra ciaku nĩ tondũ nĩ njĩra cia ũthingu na cia ũtheru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, thakame yaku reke ĩigane itũũra rĩrĩ, kiugo gĩaku reke kĩigane itũũra rĩrĩ, wega waku reke ũigane itũũra rĩrĩ, na warĩa mohetwo nĩ ndaimono cia mĩthemba yothe, mũthamaki wa thamaki, gũtikũmakania kũrĩa magongona mao marutĩirwo, gũtikũmakania kũrĩa magongona mao mekĩirwo, kana nĩ tũburi-inĩ kana nĩ nyũmba icio cia ũhoi wa mĩhianano, ona kana nĩ rungu rwa iria. Ndaharagania magongona mothe thĩinĩ wa itũũra rĩa Eldoret, ngĩharagania magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano, ngĩũkĩrĩra wĩra wothe wa nduma, ngĩũkĩrĩra wĩra wothe wa Saitani. Ngĩtĩkia we Ngai ũtũũraga muoyo, nĩwe mwene itũũra rĩrĩ. Arĩa marĩ kuo nĩ ũmoĩ, arĩa maragũtungata kuo na mana roho nĩ ũmoĩ. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Mwathani. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, na arĩa maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo, arĩa marĩ ũgwati-inĩ nĩ moima ũgwati-inĩ, na arĩa arwaru nĩ wamahonia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ kũrĩ atumia marwarĩte me itanda-inĩ, matoimaga itanda-inĩ. Ndamarahũra itanda-inĩ ici ciao na ndamaruta itanda-inĩ ici ciao cia mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ athuri manyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono, ndamatigithũkania na ũru wothe wa Saitani na ndamohora arĩa mohetwo nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi manyitĩtwo mĩgwate nĩ Saitani, marutĩirwo magongona mogo na ũragũri, mohetwo na ũhoi wa mĩhianano. Ndamathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na ndoiga nĩohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũtheragia theria itũũra rĩrĩ, we wamũra itũũra rĩrĩ, we wohoranaga ũhoro itũũra rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Mũthamaki we ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha. Mũthamaki we ũthamakagĩra andũ aku mathamakĩre. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ, nĩ ũrĩ gĩkeno kĩrĩa ũrekagĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki,
Ngai mwene hinya na Ngai mwene ũhoti, nĩ ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa itũũra rĩrĩ rĩa Eldoreti. Rĩ moko-inĩ maku, rĩ moko-inĩ maku. Ndatuwa ngamenyero yothe ya Saitani, mawĩra mothe ma nduma nĩ ndamarega na ndamaharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩbango ĩngĩbangwo nĩ ũrĩa mũũru nĩ ndamĩbangũra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, wĩ thamakagĩra matũũra nginya marĩa mairige, thamakĩra itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ ũrĩ ũhoti mũnene wa nene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrogacĩra. We Ngai mũtugi na Ngai mũheani, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani. Reke ũhotani waku wonekane, reke hinya waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Cioho ciothe cia kiugo gĩaku iria irĩ itũũra rĩrĩ ndaciathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na ndaciathĩrĩria kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kiugo gĩaku nĩ gĩkũhunja itũũra rĩrĩ, ũnene waku nĩ ũkuonekana kaunti ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, kũrĩa nyitĩtwo mĩgwate twamĩathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na tuoiga nĩ njohore. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, ũnene waku ũrogacĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakũnenehia na ndagũthathaiya, nĩ ndakũnenehia na ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia na ndakũgoca. Nĩ thengio na nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ gũtwĩtĩkĩria. Twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku. Ruta wĩra hamwe na ithuĩ itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa mangĩgĩa na mĩcemanio ya ũiru, athĩnjĩri Ngai mangĩtũngana nĩ tondũ wa ũiru, mĩcemanio yao nĩ ndĩmĩharaganĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndokĩrĩra metha cianyu, ndokĩrĩra itĩ cianyu iria ingĩikarĩrwo nĩ tondũ wa kũng'aũrania na kũharagania wĩra wa Ngai. Ndacicina na mwaki wa Roho Mũtheru, ndaregana na mĩbango yothe ya Ngai mũno, ndathĩrĩria wĩra wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona cia ũiru, igongona cia njũkĩrĩra, igongona cia njuko, igongona cia rũmena, igongona cia thahabu na betha nĩ twaharagania. Twahanda kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa hinya wa Ngai, kĩgongona gĩa ũtorania wa Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩheanĩirwo igũrũ gĩa kuohora arĩa mohetwo, gĩa kũnyamarũra arĩa maranyamarĩka, gĩa gwĩkĩra hinya arĩa hinyaru, gĩa kwarahũra ngoro iria ciũrĩtwo nĩ hinya na arĩa nyite mĩgwate, arĩa ohe na mĩhĩndũ kũmohora, arĩa hinyaru kũmathĩrĩria hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thamaka Ngai kĩgongona kĩa ma, thamaka Ngai kĩgongona gĩa ũthingu, thamaka wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ na matu-inĩ. Rekereria hinya na ũnene waku, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Athuri aya itũũra rĩrĩ nĩ ohore, atumia aya itũũra rĩrĩ nĩ ohore, anake na airĩtu nĩ ohore. Ngai wakwa, mwathani wakwa, na ciana cia ngenge nĩ njohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndetia beba kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu, ndetia beba kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndetia hinya mwerũ mũthamaki wa thamaki, na ndaria mwaki wa Roho Mũtheru. Rĩĩtwa rĩrĩ wĩgocithie narĩo, Theophilus Church wĩgocithie nayo, Theophilus TV wĩgocithie nayo. Tũhe gwĩtĩkĩrĩka no tũhe beba nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ ũthamakaga, wĩ ũrĩ hinya, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Angĩ nĩ mbeũ cia ũragani, angĩ nĩ mbeũ cia njuko, angĩ nĩ mbeũ cia rũmena. Hinya na ũnene waku Ngai, ũtorania na ũnene waku mũthamaki. Tũtikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame, tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtarĩ wahotwo nĩ mbara,
huria tare wainamirira mihianano. Jesu thamaka, thamaka ni tondu ni uri hinya, thamaka ni tondu ni uri uhoti, thamaka ni tondu ni uri hinya. Ritwa riaku rirotugira micemanie ngicemanio ni tondu wa wira waku kiumbe, cikaro ingi ikarwo wira waku ugiciria kung'auranio. Jehova ni thengio tondu nduhithaga andu aku ndundu. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Ni thengio ni maundu maria uguuritie, ni thengio ni maundu maria wogananitie, ni thengio Jesu kigongona githeru. Twi moko-ini maku wigocithie na ithuĩ, twi moko-ini maku tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, twi moko-ini maku Ngai, na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai cia Baali, tũtikũhoya ngai ng'eni. Tũkwambararia thamaki wa Jesu witũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtekũmakania thenjeri maroiga atĩa, gũtekũmakania thuri maroiga atĩa, gũtekũmakania atumia maroiga atĩa, anake na airĩtu arĩa cia nyinyi maroiga atĩa. Tũrambararia Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa manyitĩtwo mĩgwate itũũra rĩrĩ. Jehova nĩ ũkũmarekereria, arĩa mohetwo nĩ ũkũmohora, arĩa maranyamarĩka nĩ ũkũmanyamarũra, arĩa matarĩ na hinya nĩ ũkũmekĩra hinya, arĩa manyitĩtwo mĩgwate ya kĩroho. We thamakaga, we waragia, we wĩgocithagia, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩonanie nĩ tondũ wĩ mũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai witũ, nĩ ndakũinamĩrĩra mũno mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, nawe wĩ Ngai hinya witũ. Ndaitha rĩtwa rĩrĩ Theophilus Church, ona Theophilus TV, thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtioroteka, rĩtioroteka. Nĩ kĩgongona gĩaku, no rĩo gũkĩorota, nĩwe weorota thire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamaki nĩ waku na hinya nĩ waku, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Hinya na ũnene nĩ waku, nĩ ndakwambararia na ndakwĩnyihĩria. We nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, na nĩwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, na ndiĩtukania, nĩgetha ngenie andũ a thĩ, nĩgetha ngenie arĩa marĩ igweta, nĩgetha ngenie arĩa marĩ ngumo. We Ngai ũtacenjagia, ndirĩ kĩndũ njagĩire, we Ngai mwĩhokeku, we Ngai mũthingu, we Ngai ũrĩ indo ciothe, we Ngai mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakũinamĩrĩra, ndarĩthiũrũrũkĩria na mwaki wa Roho Mũtheru, ndarĩthiũrũrũkĩria na thakame ya Jesu Kristo, na warĩa mohetwo meciria na njĩra ya kĩroho. Nĩ ndamohora, nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu thamaka, ũnene waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane. Wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũigua tha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtorania ũngĩ ta waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaneana Nairobi County moko-inĩ maku. Jehova, gũkũ nĩ kũrĩ ihĩtahĩtano nĩ ciaku. Wĩgocithie Ngai, wĩonanie Ngai. Jehova, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe matwĩroragĩra thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa Nairobi County, kũrĩa tũkinyaga. Jehova, ndaria kĩrathimo kũndũ guothe tũraiguĩka, nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na ndoiga nĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mwena wa YouTube. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aya na airĩtu na ciana nyinyi. Marathime nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. O kũrĩa guothe tũrakinyia mũgambo wa kiugo gĩaku, Jehova, tũhe gwĩtĩkĩrĩka, twetie thayũ na gĩkeno na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na ũcaũku wa ngoro, nĩgetha tũtoranie wĩra ũrĩa ũtũhete nĩ tondũ nĩ waku Ngai. Wĩgocithie mũthamaki wa thamaki, wĩonanie mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu me moko-inĩ maku,
ona ciana nyinyi. Kigongona giki ki moko-ini maku niwe okiui makiria ma uria tukiui, niwe okiamurite na ugagithura makiria ma uria tureciria. Na ithuĩ twahoya kunyiha twina ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari, twi moko-ini maku tugitia roho wa ugi ona roho wa umenyo. Tuhe aruti a wĩra agwetigĩri aria makwendete na mana roho. Twi moko-ini maku muthamaki wa thamaki, ni tondu ni uri tha na hinya, ni tondu ni uri utugi munene, ni tondu ni uri utorania munene. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe. Tutongorie Ngai, tũrĩithie tutungate na tumenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ oige amen, amen, amen. Disemba mweri 2 turagwitira igongona ria mahoya. Muturire wa gutura tuthiururukaga ni twaukanja, ni twaurega, ni twauharagania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. O Friday ya mbere o mweri ni tukoragwo na igongona ria monthly prayers. Twana igererwo igenya itora riri ni twetigithokania nario na itora riri tuthikiririe turekie tuhunjie Ngai, Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga. Na riu Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira mahoya maya. Nairobi yothe tondu twi thiini wa itora ria Nairobi, Ngai tunengere utonga wa Nairobi, twihokere utonga wa Nairobi thiini wa ritwa ria Jesu. Iriro kio kingiro gukinyerera Ngai witu, mushayo wao ngiro gukinyerera, maithori mao mangiro gukinyerera ni tondu uri tha. Igongona riri rikambiriria thaa 2 cia rucini. Kiria kirenda guthatio thiini waku thikureka githate, onawe kiria kiingitio thiini waku ndenda hinya wa gukiohora thiini wa ritwa ria Jesu, ndenda hinya wa gukuohora ndeithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona riri tugakorwo kuria itura-ini ria Theophilus Church Njatha-ini Marũrũi Komongo. Twagutia na twakugoca, twakunenehia ni tondu wi Ngai, ni tondu wa wihokeku waku. Watũma Isiraeli Misiri, onokorwo ni matwikire ngombo, Ngai witu watũmire megwatĩre matũra maria mega. We munyite ugeni uke na murata, nake murata oke na murata, tucemanie na guoko kwa Ngai. Riria twari mawaku Bwana asifiwe sana. Ukiri mwega ndagika-ini no na ithaa riri, ni wega ni tondu waria twanyitanira nao mahoya-ini macio, na ni wega ni tondu wa Ngai gutuhe kamwanya kega na mweke mwega ona wa guikara thi tu uthikiririe ihoya ndigikoragwo ari kiama kia Ngai. We karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na we karibu sana thiini wa wira uria tuhetwo nie nawe ni mwathani, na tukehokerwo utungata uyu hatari nganja. Ngai witu amenyete ni tugutoria na ni tugutobora ni tondu wa ritwa riake itheru. O hari uri uigue wiganire na wina thayo wa mwathani, o hari uri uigue wina hinya no tugi wa Ngai. Mwathani arotuiguirira tha muno. Ke tutherithie giikaro tukiamure nigetha twambiririe utungata witu. Twatheria giikaro giki na twakiamura na thakame ya Jesu Kristo, na twahoya kuiguirirwo tha niwe we Ngai wa iguru. Ndahitha kigongona giki thakame-ini yaku theru, ndagitheria na ndakiamura na mwaki wa Roho Mutheru, ndagikirira ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga,
na wĩ Ngai ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndakũnenehia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩko maku, nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩambararia rĩtwa rĩaku na tũkiuga nĩ itheru, Jesu kĩgongona kĩa ma. Theria meciria maitũ na ngoro citũ. Angĩ matinda matũkũyanĩte, angĩ matinda mena maũndũ maritũ, no theria ngoro ciao na meciria mao, no mahe thayũ Mwathani. Ũtukũ wa ũmũthĩ heana thayũ mĩciĩ-inĩ, heana gĩkeno Mwathani. Nĩ kũrĩ mena maruo matiganĩte, Jehova Ngai mahe thayũ. Nĩ kũrĩ mena meciria moru ma kwĩyũraga, ndaregana na roho wa ikuũ, kũrĩ mũndũ wothe ũranjigua. Gĩkuũ kiumanĩte na kwĩita kana kwĩikia rũĩ, ona kana kwĩgũithia kuma nyũmba igũrũ. Gĩkuũ kiumanĩte na mũndũ kwĩita kana kũnyua ndawa, kana gwĩtheca na tũhiũ kana kwĩgũthithia ngari. Ndaregana na ikuũ icio ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndoiga andũ aya marathikĩrĩria na maranjigua nĩ aku, na matigũkua gĩkuũ gĩa Saitani. Aya nĩ makona Ngai na nĩ ũgatũrania nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai tũgĩkwĩra nĩ thengio. Twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai tũgĩkwĩra wĩ mwagĩrĩru. Twĩ guoko-inĩ gwaku tũgĩkwĩra ona twatindania na andũ matũritũhĩire, nĩ ũtũhũthĩirie na ũgatũhe mĩhũmũ ĩno ya muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ona maũndũ maitũ magakorwo matinaingĩra ũrĩa tũgwĩcirĩtie, nĩ ũtũhete thayũ na ũgatũhe gĩkeno. Nĩkĩo twagũcokeria ngatho Ngai wakwa Mwathani wakwa. Angĩ to gũkorwo na me metha-inĩ kana me kitchen makĩbanga kũruga kana kũrĩa, noguo marabanga kũrĩa tiguo mekũbangĩte kũrĩa. Kĩrĩa mekũbangĩte kũrĩa gĩtinoneka, no gĩkĩ ũmahete ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, nĩgetha kĩagĩrĩre mĩĩrĩ ĩno yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru. Ona kĩrĩa mathagathagĩte gĩa kũnyua, we ti kĩo rĩngĩ mekũbangĩte kũnyua. Jehova Ngai gĩkĩ wamaigĩrĩra metha-inĩ, ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, na ndoiga ona makĩnyua kĩrĩa maranyua no ti njohi, ona ti ndo njũru, na ti ndawa, nĩ iria na maĩ na cai na indo cia mũthemba ta ũcio na ũcũrũ. Ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo, ndoiga imagĩrĩre mĩĩrĩ yao. Na tondũ wĩtagwo Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, twarana hamwe na ithuĩ no twĩke maũndũ ma kũgegania. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tawa manyu todo dumane goka, dumanene godo guothe matawa ne mahwatio, watia imatawa manyu more nawe do monene mwathaniera kuegoka matawane mahwatio adogiri nyigereu maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka. Watia imata wa manyu
magwatio hakuhe mũhikania nĩaroka nwarĩkinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ twathĩka no tũrathimo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio Asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai atũhete kĩgongona gĩkĩ tũnyitanĩrĩre niĩ nawe. Ũnyitĩrĩre na niĩ ngũnyitĩrĩre. Na tũnyitĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩkorwo arĩ wa thiritũ itũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ ngwenda tũririkane na mahoya. Nĩ tũmĩte prayer request na nĩ ũndũ mũritũ mũno. Na ngakiuga nĩ ngũwandĩka na ndigũtinda ngĩgĩthoma ndigũtinda ngĩkĩmagweta marĩtwa. Nĩ kũrĩ mũndũ ũroiga kũrĩ andũ mĩthemba ĩtatũ. Nĩ kũrĩ mũndũ gwake rĩ, Bwana asifiwe sana, na nĩ mũkũnjĩra kana nĩ kawaida kana hihi ti kawaida, athumbũrĩtwo nĩ ngũngũni kuma 2018 na agakiuga nĩ matecekete mũno tondũ ona macigeria ndawa irĩkũ kana irĩkũ gũtirahotekeka na ciana nĩ itecekete mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake ngwenda tũririkane mũno, akorire kĩbeti gĩake nĩ kĩaiywo live, ti atĩ nĩ kĩroto kana kĩoneki. Agĩkora kĩbeti gĩake nĩ kĩaiywo na kĩbeti kĩaiywo gĩakoretwo kĩrĩ na kĩbandĩ na document ciake, na agĩkorwo kwarĩ passport, document cia kawaida, driving license na indo icio ciothe na ID, na niho aigĩte Bible yake. Na ciaiywo ũtũrĩ ũmũrigithagia, ciaiyĩirwo ngari-inĩ, ngari yake ikĩrutwo
kĩbeti gĩkĩrutwo na gĩgĩthio nakĩo, na akinya mũciĩ nĩguo amenyire ndarĩ na kĩbeti. Nĩ hathogothanu tondũ hwaĩ-inĩ ũcio nĩguo Mathainũ acerire mũciĩ, akĩmwĩra wĩtuaga mũno we, oimĩte o Mũrang'a, wĩtuaga mũno we, indo ciaku cingorire o harĩa ndĩ. Ai, ĩtanjĩra mũndũ ũraiyĩrwo kĩndũ haha Kahawa West, tondũ anjĩrire nĩho, no indo icio igĩkorwo ciĩ moko-inĩ ma Mathainũ, na nĩ mũndũ mũterĩgĩte kwaria. Kuma hĩndĩ ĩyo akĩrigwo, akĩaga gwĩtaũkwo, akĩaga kwĩmenya, ndathiaga wĩra, ti ciana thambie, ekũnjĩra nginya gwĩthamba ndethambaga tondũ wa depression. Na mũthuri ũrĩo akiuga ĩyo nĩ kawaida ya mamu wao, ona no gwake atarakinyĩte. Rĩu nĩ anginyĩra, no gwakwa atarakinyĩte, nĩ ũgwĩtĩkia mami nĩ njamba we. Okay, ũndũ ũcio ndageria kũrora nĩ ũndũ mũritũ, tondũ mũtumia ũcio nĩ gũthaithwo arathaithwo athiĩ wĩra, nĩ kwarĩria ararĩrio arahũke, arĩe na anyue, athambie ciana, akĩrute wĩra wa atumia arĩa makĩrutaga nyũmba. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũmenya nĩ kũrĩ na mathĩna, na nĩ kũrĩ andũ maragerera ruo-inĩ rũritũ mũno, na nĩguo kĩbeti gĩake gĩokire na sister yake in-law, ũkarigwo connection ĩyo, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo ndĩronire arĩ wega kũ-highlightaga maũndũ mamwe marĩa me thimũ-inĩ, tondũ nĩ kwĩrĩgĩte gũtũmwo maũndũ maingĩ mũno, no gũtirĩ ikinya tuoete andũ a Ngai. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũgĩa na ihoya, nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũyũ wa kaya rĩ, tũkamwamũkĩria akaya. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na ndũkanone ta mũtumia we, kĩndũ kĩũru ta mũtumia erigĩtwo. Ngwĩragwo nĩ mũthuri wake ena mweri ũguo mũguo atethambĩte, na nĩ mwaririkana nĩ harĩ ũngĩ twahoire wa Naikuru, no ciethambire na akĩrĩa na akĩona wĩra, na anjĩraga nĩ aikarĩte mĩeri 6 atethambĩte. Mĩeri 6 mũndũ wĩna degree ciake aikarĩte atethambĩte ti ũndũ wa kawaida. Nĩ kũrĩ cioho andũ mohagwo, na tondũ Ngai nĩ atũhete hinya na ũhoti, twaregana na roho wa ngũngũni kuma 2018, na Ngai witũ amateithie na mohore, na maroiga tigĩko marĩ. Mũtumia aragia niĩ tigĩko ndĩ bishop, niĩ nĩ njũĩ ndĩ ũmwe wa arĩa atheru, na ndikwĩrutĩra ngũbia, but hii jambo sio jambo la kawaida. Haya, ũngĩ nake akanjĩra mũthuri wake nĩ akuire, na mũthuri wake agĩkua, metha-inĩ hao matũngirwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mbĩa 4. Nĩ maũndũ marĩa mũndũ magĩra, na ndĩronire nĩ wega kũma-highlightaga nĩgetha tũkamahoera niĩ nawe. Wĩ mwamũre, ndĩ mwamũre. Hagĩũka mbĩa 4 table, ndakĩona hai cioima nakũ, ciumanĩte thutha, cigĩthio harĩa mũthuri aikaraga, ona mũthuri itirĩ cioneka, na mũthuri nĩ akuire na agĩthikwo. Kũroneka mbĩa 4 o icio nyũmba-inĩ ũyũ ciroima na mũrango irorete, na aranjĩra niĩ atangĩkorwo ndahikire kũndũ kũrĩ kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano, niĩ ndiĩ ndainamĩrĩra mĩhianano. Na nĩ tũmenyaga mũndũ na mwarĩrie wake, tondũ Ngai nĩ atũhete roho wa gũkũrana. Mbĩa icio 4 wona cioima, ciathire irorete kwa mũriũ,
mwanake wa mũriũ ũrĩa mũkũrũ agĩkua, mũtumia wa mũriũ arakua, na rĩu mũriũ aikarĩte hau onete accident yarĩ njũru mũno. Rekei ndĩmwĩre nĩtũbatiĩ nĩ kwarahũka nĩgetha tũnyitĩrĩre andũ arĩa aitũ mena mathĩna, na tũhoere family ici in general, Ngai amaririkane na mehererie cioho ici, na kũmwe kwao Ngai witũ angĩtwĩtĩkĩria nĩguo tũkwĩranaga na Reverend nĩ tũgũcera, tondũ maũndũ mangĩ nĩ kũrabatara ũgathiĩ ũkaria mũgambo. Nĩ kũrĩ kũndũ tũhoyagĩra thimũ-inĩ na nĩ kũrĩ kũndũ twĩtwaraga, no ti guothe. Nĩ kũrĩa Ngai witũ etĩkĩria, ũguo ndũkanjĩte, ndũgatindie ũkĩhũra thimũ kũnjĩta gwaku. So Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. O harĩ ũrĩ aria kiugo igũrũ rĩa andũ aya nyandĩkĩte haha, na nĩ maheanĩte namba ciao cia thimũ, na twĩre Ngai amaririkane. Tũregane na mĩtino yothe ya barabara, mũtumia ũyũ ũkĩrĩ ethambe na mathainũ amũrekie atige kũmũnyarira. Airu acio angĩ nĩ mamwathĩkagĩra tondũ nao mahana o take. No ũyũ tondũ nĩ mũndũ wa kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Ngai amũririkane na amũhotanĩre. Na tareke ngwĩre ũndũ ũmwe, wona ngĩaria ũhoro wa ngũngũni ici rĩ, mũtumia ũcio aranjĩrire itirĩ na thoni, nginya ona metha-inĩ nĩ wonaga ikinyĩte hau ũkona ici nĩ ngũngũni, ici nĩ ngũngũni ta nyenje. Ngai aririkane family ici, nĩ family ithatũ tu, na Ngai amahotanĩre na meke wega. Aingĩ othe nĩ ma-requestĩte ndikamagwete marĩtwa, no tũmaririkane. Nĩ wega gũtĩa wendi wa mũndũ, tondũ ũguo nĩguo marenda, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwa Pastor Monica, ũgwete kiugo ndagĩka o ĩmwe, wĩre Ngai ohore family ici, ohore mũtumia ũyũ, ohore ya ngũngũni, ohore ya mĩtino ya barabara, nĩgetha Ngai witũ amaririkane na amatoranĩrie. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwa Pastor Monica nĩgetha twĩre Ngai witũ aririkane andũ aya. Ũrĩa ũgũteithio kuga uga na mũgambo ũrĩa ũkũigua, tondũ ũraugĩra kĩgongona-inĩ, Ngai witũ nĩ ekũigua na nĩ aũthikĩrĩirie. Ningwehoka o thakame na
Ngai nĩ twagũtĩĩa mũno na twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. We Ngai ũhotaga gũtũngana na mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Aingĩ aitũ nĩ mageragĩra ruo rũnene Mwathani, na aingĩ aitũ nĩ mageragĩra mathĩna-inĩ maingĩ, no nĩ kũrĩ arĩa marĩ aitũ matũnengerete mabataro mao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mangĩ matingĩtarĩrĩka ona matingĩhota kũgweteka nĩ tondũ wa ruo na thithi wamo, no tondũ Ngai nĩ ũtũhotithĩtie gũkorwo tũrũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩa andũ aku. Ndanengera na bamĩrĩ ciothe ciĩna mathĩna matiganĩte moko-inĩ maku. Ndanengera na bamĩrĩ ciothe ciĩna maruo moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ bamĩrĩ igereire ruo-inĩ rũnene. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa kũhĩngĩcwo meciria nĩ ndaimono. Ndatheria meciria ma atumia na athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya mohetwo nĩ Saitani. Nĩ kũrĩ mahũrĩtwo na roho wa mathĩna, makahũrwo na maroho marĩ ruo mũno ma ngũngũni. Ndatheria nyũmba ciao na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndetĩkia ũtorania nĩ waku. Magongona mothe maikĩirie andũ aku ma thĩna nĩ ndaregana namo Ngai. Nĩ wega mũthĩnjĩri mwega, mũrĩithi mwega, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩwe ũhotani witũ. Nĩ thengio Ngai. Ndanengera na mwarĩ wa ithe witũ ũyũ tũkoyanĩte, ũyũ ũhĩngĩcanĩte. Jehova ona akarigwo angĩka atĩa. Anjĩrire ndanamenya ona ũrĩa onire namba yakwa tondũ ndarĩ ũndũ ekũmenyaga kana agataũkwo. No nĩ ngũgũtĩĩa Ngai. Ihoya rĩrĩa rĩothe hoete rĩa kũmuohora ndĩretĩkia nĩ muohoku. Gũtiramakania mathainĩ no arutaga magongona marĩkũ. Gũtiramakania amarĩhagĩra thogora ũrĩkũ. Gũtiramakania anyariraga atumia a ariũ ake atĩa ona mohaga atĩa. No ndaria kuohorwo gwa atumia aya anake ake, tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti we Ngai wa igũrũ. Ũyũ ũtũmire ibataro rĩake kĩgongona-inĩ muohore, nasi angĩoigire no erirĩrie mohorwo nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki we wĩ Ngai. Gũtiramakania magongona make amarugagĩra atĩa, kana atungataga ngai cia mĩhianano atĩa. No gwĩ thakame ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga, ĩthambagia na ĩgatheria ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩyo ndatheria ndungata ĩno nayo. Ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono. Ndamũtigithũkania na kĩhumo gĩake kĩrĩa aciarĩtwo, na ndamũtigithũkania na gũkũ ahikĩte. Ngai ndamũhanda kĩgongona-inĩ gĩaku nĩgetha ũrũe mbara ciake arĩ we. Kĩgongona kĩmũrũĩrĩre arĩ kĩo, na ithuĩ twarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa mũtumia ũyũ, tũkĩanĩrĩra na mũgambo mũnene na tũkoiga nĩ muohore. Indo ciake icio ciorire Nairobi, aroiga ciorire Kahawa Sukari, agĩcoka akĩhũrĩrwo thimũ nĩ mathainĩ rũu akĩrwo nĩwe wĩ nacio, na nĩ amwendete, no rĩu nĩ amũnyitũkia, akĩmwĩra ndũnyitũkĩtie tondũ ndĩ moko-inĩ ma Ngai. Ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Jehova ohora mũtumia ũyũ. Nĩ ndamuohora. Ona arĩa angĩ othe mohetwo nogo na ũragũri nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega mũthamaki,
ndaingira muciini uyu wathiriirio muthiro na roho wa mbia, roho wa thina. Aya mbia cingirite kwao, baba wagakua, mwanake wa guku agakuithia mutumia, agakuithia mwanake wake, onake akonja. Jehova we thamakagira micii, thamakira mucii uyu. Ndathengia roho wa gikuo uhete hinya na wathani, na ndaregana na roho wa wonje, ndihithite guoko-ini gwaku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaharagania mibango yothe ya daimono, ndaharagania wira wothe wa shaitani, na ndokirira wira wothe wa nduma. Uthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru niguo ndathiriria mucii-ini uyu. Ngitikio torania wa Ngai witu ni ukuonekana. Oguo megwetete maritwa mao na makoiga matikagwetwo, ndamaneana moko-ini maku. Githi ndumoi Mwathani, githi matiuritie kiria kio, githi matihoete kiria kimagiriire. Mahe ni tondu ni uri tha, matoranirie Ngai ni tondu ni uri hinya. Muthamaki thamakira meciria maitu ona ngoro citu, tugitungata na tukiruta wira uyu. Twehitha guoko-ini gwaku, na ndahitha ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi moko-ini maku, na ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Mahinya na maroho mothe makwirihiria maria moimaga kusimu, tutire ngwataniro na muithui, twi ngwataniro na Roho Mũtheru wa Ngai, na kugurara kuria kuronekanire mutharaba iguru kwa mbare ya Jusufu muthenya barigici. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu ni riri hinya, ritwa ria Ngai witu ni riri uhoti, ritwa ria Ngai witu ni rihotanaga. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, wigocithie na wionanie ni tondu we niwe Ngai uria twendete. Ndahitha kigongona giki thakame-ini ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno, na tondu ni githima Mwathani wenjire, reke kinyuirwo ni andu aku na manyotoke. Aria mahunaga matiecoka kuhuna ringi, aria makuaga matiekua, premature death matiekua ringi, manyua githima-ini giki. Na tondu wi Ngai wigocithie na wionanie maundu-ini mothe, ni tondu ni uri hinya na uhoti, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tukakorewe Ngai, Ngai mwene hinya, Ngai ore tha nyingi, niwe weheragia ruo, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe maitũ, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩ we mwene ngoro yakwa. Hitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Ngai wa Weheragia ruo, karutorora ruothe, ngoro-inĩ, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. nĩnjũĩ nĩũhotaga, Weheragia ruo, nĩ nama nĩ ũĩ,
vumbi ndakunengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩna mũrengoro ĩno Hallelujah. Ngai witũ arweheria ruo igũrũ rĩa family iria irĩ na mathĩna na arweheria ruo kũrĩ mũndũ wothe wĩna ruo rwa ngoro. Toguo ndungata Ngai atwĩra Ngai nĩwe weheragia ruo na nĩwe ũthengagia mathĩna macio mothe. No ndakora message ingĩ ciandĩkĩtwo no icio tũgagĩthoma rũciũ. No ruo ruothe ũragerera thĩinĩ wa ruo Ngai witũ arogũthengeria. Thĩna wothe ũragerera thĩinĩ waguo Ngai witũ arokũririkana. Nĩ njũĩ family nĩ nditũ tondũ kũu ũhikĩte ndwendetwo, na kũu ũhikĩte rĩ mũtirĩ ngwatanĩro na andũ akũu. No tiga kũmaka, Ngai witũ nĩ ekũhũthia mũikarĩre na mũtũrĩre wa andũ ake. Ngai witũ nĩ ekũhũthia mũikarĩre wa andũ ake na marore
na amagitĩre na amamenyerere nĩ tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndũkanahande mbeũ njũru ĩgiĩ kĩhiko. Angĩkorwo wĩna ciana, ndũkanahande mbeũ njũru ĩgiĩ kũnyarara mwana wa mũndũ, ĩgiĩ kũmena mwarĩguo ũcio ũreheirwo, mũrũguo ũcio hikanĩtie gwaku, ndũkanae kũmũnyarara. Ndũĩ rũciũ. Na arĩa nao marahikania, kũrĩa marahikania matĩye aciari na matĩye andũ arĩa makora kuo, nĩ tondũ nĩ wega gũtĩana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ na ruo rũingĩ rwĩ thĩinĩ wa families, marakara maingĩ mataramenyekana kũrĩa maroima, na nĩkĩo ũrona ona ikuũ cingĩhĩte mũno, nĩkĩo ũrona ona mbara cingĩhĩte mũno, no Ngai nĩ akũhotanĩre ruo-inĩ na marakara marĩa marĩ kuo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ egũgũtoranĩria wona wa mwĩtĩkia. Thĩinĩ ũcio wĩnaguo Ngai nĩ egũkwehereria. Ruo rũu wĩnaruo Ngai witũ nĩ egũgũthengeria tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ira nĩ tũracokerire thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 6, tũracokera kamũra-inĩ ka 14 na 15, no nĩ twathomete na tũkahĩtũka. No nĩ ndĩraiguaga arĩ wega gũcokera kiugo kĩu tondũ hau nĩho Roho wa Ngai aratwathĩrĩirie mũthenya wa ira. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa Danieli ĩyo 6, Danieli chapter 6 verse 25, nĩgetha tũrĩkie tũcoke na harĩa haitũ ha kũguũrĩrio, na nĩ ũkũndirikania nĩ kũguũrĩrio cigana, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte tũcoke ibuku-inĩ rĩa Danieli 6 na 5 nĩkĩ? Ndendaga mũmenye hinya wa thamaki. Ndendaga ũtaũkwo nĩ ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo na ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Ndendaga ũigue na ũnyite wega. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai witũ aragia mũgambo wake kũgerera kiugo-inĩ gĩake, na Ngai nĩ aragia na njĩra ya cioneki na iroto. Na nĩ wega mũndũ o wothe gũikara ethagathagĩte aiguĩte mũgambo wa Ngai na akanyita kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthomete ũhoro wa Danieli na tũkoretwo twĩ Danieli-inĩ gatagatĩ-inĩ gake na mũthamaki Dario. Mũthamaki Dario nĩ arĩ na rwendo rũingĩ mũno rwa Danieli, nĩ arĩ na ngoro ya Danieli, no maandĩko maratwĩrire ndahotire kũmũteithia, ndahotire gũcenjia watho wa Persia, ndahotire gũcenjia watho ũyũ wa Amedia. No Ngai nĩ agarũranĩirie Danieli maũndũ tondũ nĩ Ngai, mũthamaki wa thamaki, mwene hinya, mwene ũhoti, agĩtoria ũthamaki wa Dario, agĩtoria ũthamaki wa Dario ona wekĩrĩte marũa thaĩri, agĩtoria ũthamaki wa Dario ona atindĩtie erutanĩirie akĩgeria kũmũhonokia mũthenya mũgima. Ithe tiguo kiugo kĩratwĩrire, atindire akĩrutanĩria akĩgeria kũmũhonokia mũthenya mũgima, no ndahotire. Na rĩrĩa gwathire gũtuka agĩkorwo nĩ athuri a Persia na Media, makĩmwĩra mũthamaki, ũririkane watho witũ na ithuĩ tũtigarũragĩrwo. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ nĩ Ngai tondũ andũ anyu no maremwo nĩwe, kĩrĩndĩ no kĩremwo nĩwe, anene aku no maremwo nĩwe, no Ngai nĩ ekũhota nĩ tondũ waku. Menya we nĩwe wĩna ngwatanĩro na Ngai, ti andũ acio angĩ. Menya we nĩwe wĩtĩtwo na nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo, ti andũ acio angĩ. Ona wakorwo rigicĩirio nĩ andũ 120 mehumbĩte nguo ya gũkũnũha, mehumbĩte nguo ya gũkũnina, tiga kũmaka, Ngai eho nĩ tondũ waku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Thiritũ ya mũndũ ũgwĩtwo Danieli ĩkĩgarũrũka Danieli. Thiritũ ya Danieli ĩkĩmũgarũrũka. Colleague a Danieli makĩmũgarũrũka.
andũ arĩa angĩetire ena bata kana andũ arĩa mangĩathondekire kĩama nao kana gĩtate nao makĩmũgarũrũka makiuga ũyũ nĩ tũkũmũnyitũkia, makĩhumba nguo makĩgarũra magĩthiĩ gũtwara wara na ũguũrio wa ngoma kũrĩ mũthamaki Dario. Bwana asifiwe sana. Na niho ndĩrakwĩraga nĩ kũrĩ andũ mũtwaranaga nao no magwethagĩra ihinda rĩagĩrĩru, magwethagĩra ihinda rĩagĩrĩru. Na ndĩrokire kũmenya maroho nĩ makonektaga, maroho nĩ makonektaga. Roho wa rũmena, roho wa rũthũũro, roho wa njuko nĩ magongona ma ndaimono na nĩ makonektaga, tondũ roho ũyũ wa rũthũũro rwa athuri aigana rĩmwe rĩa 20 makonektire othe nĩgetha mokĩrĩre mũndũ ũmwe. Wanekora hatĩka-inĩ ya mũgĩũkĩrĩra mũndũ wa Ngai kana mũkĩarĩrĩra mũndũ wa Ngai, nĩ roho waku wa konektire na roho ũcio wa diviners. Ũgĩkorwo nawe mũ diviner na kwĩra nĩ mũ diviner mũgĩconnect, rĩu mũkĩgĩa na ũguũrio wa kũmenya ũrĩa mũngĩthakia na mũngĩkĩrĩra wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Maroho nĩ magũranaga. Ũngĩtuĩria kĩgongona kĩrĩa gĩkwanyu mũciĩ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa gĩkwa mũtumia waku. Nĩ Ngai ũtũteithagia. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, Kaini mahutanĩirie kũ na Esau? Kaini mahutanĩirie kũ na Esau? Ariũ na ithe witũ, menya kũu wetĩkĩrire kũhika nĩ kĩgongona gĩakuo gĩa kũgucĩrĩirie. Kũu wetĩkĩrire kũhikania nĩ kĩgongona gĩakuo gĩa kũgucĩrĩirie. Most of the people, ti andũ othe. Kĩrĩndĩ kĩingĩ na kĩnene nĩ ũkoraga kwa mũthuri waku maũndũ marĩa mekĩkaga kuo nĩ maũndũ ma kũmakania no ta marĩa mekĩkaga kwanyu. Ũkaigua he tata wao ũrũgamaga karĩma igũrũ akoiga inyuothe nĩ mũgũkua. Ũgakoraga nakuo kwĩ mama wanyu ũhurunjaga andũ arĩo gũtirĩ ũtiganu. Inyuĩ mũhana. Bwana asifiwe sana. Roho ũyũ wa andũ 120 ũkĩgĩa na ũguũrio wa ũrĩa ũgũthakia wĩra wa Ngai, ũkĩgĩa na ũũgĩ wa ũrĩa ũgũthakia wĩra wa Ngai kũgerera harĩ Danieli. Ngai arogũtigithũkania mũno na mwarĩ wa ithe witũ na andũ aya 120. Toko nĩwe weyetheire mũrata, ti Ngai wagwetheire. Togũkorwo nĩwe weyetheire mũndũ ũrĩa mũngĩtwarana nake, ti Ngai wagwetheire. Tondũ Ngai egũgwethera mũndũ mwega, mũndũ wĩna meciria ma thayũ, mũndũ wĩna meciria ma gĩkeno. Tarora roho wa mũnabii mũthuri mũkũrũ ũkĩhumba nguo ya kwenda ya kũnũha, ti ya kwenda, ya kũnũha wĩra mwĩthĩ wa Ngai. Premature death ĩkoneka nĩ tondũ wa mũndũ waigua ũiru handũ, nĩ tondũ wa mũndũ waigua ruo handũ, nĩ tondũ waku. Ndĩrarorire ndĩrona nĩ mũkũbatara gũikara mũkĩerũhithagia mũgĩcokerithagia mathani, tondũ wa ciana iria twĩ nacio, tondũ wa mĩciĩ ĩrĩa tumĩte na mĩciĩ ĩrĩa tũgũranĩte. Ariũ na ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũikare ũgaikara ũguo koiga na rĩu Ngai, tondũ ngũranĩte Eldoreti nĩ ndacokia ngatho, no nĩ ndaruta igongona rĩrĩ gwĩtigithũkania na ũndũ wothe mũũru. Nĩ example ndĩraheana. Ũngĩkorwo wĩ itũũra rĩrĩ, kwaya gũkorwo maroho maya 120 nĩmo manyitĩte ciana ciaku mĩgwate, airĩtu aku makanyitwo mĩgwate, matiũragio,
na morio mahuthagirwo magacoka magateo. Anake aku taguo mafacaga rejection ni tondu wa maroho maya 120 ndiramatuire maroho tugitigana haha ira ndiramahete maritwa aci 120 na he handu ndiramonire mwathani arotuiguirira tha nigukwira ni ha kiendekie gutwiria wega. Ngai witu ni ari tha, Ngai witu ni ari hinya. Itanjiragia atiriri andu aria mathiaga kunyita Samson ri maria, andu aria eragwo ni Delila atiriri Samson wakorwo ni Afilisti makaguthuka, akaguthuka agatuwa nganga ciothe na agaciunanga. Aria mamunyitire na makimukura maitho maria andu moi Samson wega. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Aria mendaga kuonio maundu ma magegania kana ma mathekania ni Samson ri maria. Ngai witu ni mwihokeku. Andu moi Samson wega. Ngai witu ni mwihokeku. Andu aria manyitire Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ri makimutwira mata, makimugutha ruhi, makimwira ragura riu no akugutha, makimunyururia athamaki maria andu aria mamukuhiriirie. Mundu uria wehumbire nguo ya kumuneana ari Judasi. Ari mundu wa hakuhi muno nake. Judasi ni akira guo kamenya umuthe ni kiama kia migate, umuthe ni kiama gia ciunguyu. Ni ndakura na makinya ma mundu uyu rucio no turanitie na mundu miaka yothe ari na rithe witu. Ngai witu ni mwihokeku. Andu acio riganitie nao maya gukorwo mena maroho mandu acio 120. Ngai witu ni ari tha. Danieli ndangiericire, matiari no ndungi tiga gweterera magie na ugurio woria mekunyitokia Danieli. Na maandiko ni matwiraga wega undu ucio ungenagia muno. Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke na thutha hanini thiini wa Danieli 6 kamuraini ga 5. Nao andu acio magigicoka makiuga atiri maundu ma gucuka Danieli uyu namo tutingimona na njira ingi tiga o tumonire uhoro-ini wa kirira kia Ngai wake. Andu acio magukuhagiriria makumenye nigetha mamenye megukung'aurania atia, mamenye niki giaku mekuoha. Bwana asifiwe sana. Itanjira atiriri nigetha uhiki wa muiritu waku uthateri kana wa mwanake waku ri no werire mbere he ni ndirareheirwo mwanake uri urahikania he ni ndirareheirwo muiritu we wang'ania ni ndirareheirwo muiritu uri urahikio no werire mbere ni murata wina roho no ruru wakuraga no ndungimenya tondu ni your best friend. Mwathani arogocwo. Andu ayo no makiruthiriria makiuga tutinginyita Danieli undu-ini ungi na tutingimunyitira undu-ini ungi no tumunyitire maundu-ini maria moimite kuma kuri Ngai wake, kirira-ini kia Ngai wake. Magiikara hau kirira-ini magitwiria makimenya tondu mundu ndangiinamirira mundu wina mwiri na thakame, mundu ndangiinamirira mihianano. Tuguthie gutugeria muthamaki niwe tuguthie gutugeria, na tondu muthamaki akoragwo ena rwendo runene hari mundu gwitwo Danieli, onake ndetaukwo ni ugi uria tukumukururiria. Magithie makimwira muthamaki witu uria utura tene na tene
wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe mũthamaki witũ. He, na gũkũ Kenya ya mũhuro na Kenya ya rũgongo andũ othe maroiga nowe. Na andũ nĩ moĩ mũthamaki witũ we nĩ wendete Ngai. Na reke ngwĩre ona rĩrĩa waheire Danieli wĩra, andũ nĩ mamenyire bũrũri-inĩ wagĩra tondũ nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Amen. Rĩu to ng'ano cia ũira, no nĩ gũkururĩrio kururĩirio ũũgĩ. Ona tũraciririe atĩrĩrĩ tũrĩ athuri aya 120 nĩ tondũ wa wega no tugi waku mũthamaki witũ tũkũhoe thikũ 40 na tũra decide tondũ andũ nĩ ang'athia matũũra-inĩ ona andũ a makanitha nĩ ang'athia na nĩ wara nginya na andũ acio menye nĩo marutaga ũira nginya makarĩra. Mũthamaki witũ mũthamaki thikũ 30 tũroiga andũ mehinge kũrĩa na kũnyua, andũ makũhoe we mũthamaki witũ, na tũroiga tondũ nĩ kũrĩ athuri ang'athia kanitha na atumia ang'athia kanitha. Kana ũreciria moigaga atĩa we rũgano rũu akĩrĩ rwa kũhĩngĩca mũthamaki meciria? Tondũ kũrĩ andũ ang'athia na nĩguo wĩrutanĩirie na bũrũri ũyũ mũthamaki witũ Dario, Bwana asifiwe sana, no nginya andũ acio makũinamĩrĩra makũhoe. No ũrĩa ũtegũkũhoya nĩ tũramenyire irima rĩrĩa rĩna harĩa no rĩtũraga, na tũrera Ngai nĩ wega irima rĩho. Ũrĩa ũtekũinamĩrĩra mũthamaki agaikia irima rĩa mĩrũthi. Nĩ ngoro ya Danieli yamenyekire ũrĩa ĩtariĩ, nĩ meciria ma Danieli mamenyekire ũrĩa matariĩ, nĩ ũũgĩ wa Danieli wamenyekanire na kũrĩa umĩte, nĩguo ũrageria gũkirio. Mwathani arogocwo. He, mũthamaki aikarĩire gĩtĩ ta gĩkĩ ũreciria araigua atĩa? He, na nĩ thikũ 30 andũ makiugaga Dario must win, Dario must stay, Dario wĩ igũrũ. Maũndũ ta macio, kana nĩ atĩa gwagĩthiaga andũ a Ngai? Mwathani arogocwo. No nĩ ũguũrio wa ndaimono ũgĩire meciria-inĩ ma andũ arĩa makũrigicĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na twandĩka ibuku, twandĩka watho, twandĩka maũndũ mothe na twahĩtũkia, na rĩu watho nĩguo ũyũ mũthamaki witũ tũcainĩre, tondũ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ tũroigire gũtirĩ mũthamaki ũngĩ. Onokorwo ũrathiaga tamu ya mĩaka 10, tũroigire nĩ tũkũgarũra tamu ya mĩaka 10. We ũikarange tondũ wĩ mũthamaki wĩ hinya na wĩ mũthamaki mũthaka wĩ ũkaru, no nginya rĩu tũcenjie watho. We ũikare mĩaka 24 terĩa thoguo ikarire. Saina haha. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki akĩhiya kaũndũ kau nĩ kega. Ũguo na ndikũrorerwo limit, ndikũrorerwo time, ndikũrorerwo matuko, ona ndikũrorerwo mathaa, ona ndikũrorerwo mĩaka. Anga nĩ gũgĩcaini. Hallelujah. No nĩ Danieli ũrerwo. Kaitũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũthamaki tũroigire wendo gwathana mĩaka 24, tũrakwenda mĩaka 40 nyũkwa mĩaka ngũkuonia. Tũroigire tũkũgarũra mawatho mothe ma Persia na Media. Mĩaka 10 nĩ atĩa mũndũ angĩkorwo wĩkĩte? Mĩaka 10 Dario na nĩguo wĩ mũgĩrĩ nĩ atĩa ũngĩkorwo wĩkĩte? Kĩrĩndĩ gĩkĩnyitwo mateka tondũ andũ arĩa ũriganĩtie nao magũthugundagĩra ũru. Bwana asifiwe sana. Ndũkamake nĩ ũhoro wa gũcenjia mawatho ma Persia na Media.
Toto tumetheni no ngiri tuge yes, Dario must stay. Aya andu 120 matigakomakie Dario maheagirwo mbeca kioro 10,000 makoiga Dario wakorwo wina matu ma kuigua uigue wira wa Ngai ni muthugundire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kanitha ũgakorwo harambĩ ya kũgũra macini 1.5 ai mũndũ angĩkĩongererwo matukũ ma gũgĩatha na akĩrĩ na ũru ũrĩkũ? Mũndũ ũroka kanitha harambĩ-rĩ kakĩrĩ mũndũ wa ithaka ũcio kakĩrĩ mũndũ wa itherũ. Nĩ ũraigua arathi kanitha ciothe nginya iria cia maratathi nginya iria cia matharara we Dario aroka okĩte. Amen. Mũtiuge gũgĩcenjio agĩikarange. Dario arotũra tene na tene. Dario saini haha no menye watho ũcio wa saini. Hallelujah. Watho ũcio wekĩra thaĩri ndũcenjagia na ndũgarũrũkagwo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ena matũ ma kũigua nĩ aigue. Mũndũ mũgima meciria ũkĩrie meciria make. Ngai witũ nĩ Ngai. Thĩinĩ wa Danieli 6:25 nake mũthamaki ti Dario agĩcoka akĩandĩka andũ a nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe ona mĩario yothe akĩandĩkĩra ti akĩandĩka kĩnjokere rĩngĩ. Nake mũthamaki ti Dario agĩcoka akĩandĩkĩra andũ a nduka ciothe na a ndũrĩrĩ ciothe ona mĩario yothe marũa o arĩa matũraga gũkũ thĩ guothe akĩmera ũũ atĩrĩrĩ thayũ ũromũingĩhĩra nĩ mũthamaki wandĩka marũa. Atĩrĩrĩ nĩ mũthamaki Dario ũrandĩka marũa na thutha wa njĩtagwo mũthamaki Dario kuma kũrĩa bũrũri wakũ? Dario arĩ wa bũrũri ũrĩkũ? Tatwĩrei. Na ndĩramwandĩkĩra marũa ma ngamwĩra atĩrĩrĩ andũ thayũ wa Ngai ũromũingĩhĩra, thayũ wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ. Ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ mũiganwo nĩ wega wa Ngai. Mũgahia mũthamaki ũyũ tamaka nĩ mũhonoku. Mũthamaki Dario tamaka nĩ endete Ngai. Na hau kĩanda-rĩ nĩ ndatũma cia maitho mũthambithie kanitha. Nĩ ndatũma 800 cia gũthambithia kanitha. Nĩ ndatũma thahabu. Gũkũ thĩ kũrĩ mũtino wa andũ mena wara marahũthĩra arĩa angĩ na ũguũrio wa kũnina na ũguũrio wa kũũraga. Rĩu haha Dario akĩandĩka marũa maya-rĩ ũmenye nĩ watho aratua wa Ngai wa Danieli atungatagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũigue nĩ gũtua nduĩte watho ngoiga atĩrĩ atĩ mabũrũri-inĩ mothe ma ũthamaki wakwa andũ mainainage me mbere ya Ngai wa Danieli na mamwĩtigagĩre. Nĩ ũndũ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa wĩ muoyo na nĩwe ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Ũthamaki wake ndũkaninwo orĩ. Na tondũ nĩ mũroigire nĩ mũkũnyongerera matukũ, niĩ no ngũthiĩ na mbere na kũmwathĩkĩra na mũtikanareke macini thũke cia kanitha ũkanyitwo meciria. Mũtikanareke kanitha ciage gwakwo irĩke. Na mũgĩũka mbere ya Ngai wa Danieli mũkage mũkĩinainaga nĩ marũa makinya mandĩkwo. Andũ mekuga atĩa kanitha? Mũkĩhĩtũkia gatiba nĩ mũkamenya. Mũkĩgũithia gatiba nĩ mũkamenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke tũigue ũrĩa merire. Hallelujah.
wetagwo githire wa Nding'uri na Waithira nĩ gũtua nduĩte watho ngoiga atĩrĩ atĩ mabũrũri-inĩ mothe ma ũthamaki wakwa andũ mainainage me mbere ya Ngai wa Danieli na mamwĩtigagĩre nĩ ũndũ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa wĩ muoyo na nĩwe ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ ũthamaki wake ndũkaninwo orĩ orĩ naguo wathani wake nĩ wa gũtũũgĩra tene na tene. Nĩ marũa ma mũthamaki no nginya ũthome na hinya na ũcenjie thauti nĩgetha manyitĩkane. Ndũngĩthoma na mĩhehu no nginya ũshout. Bwana asifiwe sana. Andĩki a marũa maya ma mũndũ ũgwĩtwo Danieli, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mandĩkire Dario ainamĩrĩrwo thikũ 30 mecirĩtie Danieli nĩ egũthirĩra irima-inĩ rĩa mĩrũthi, mecirĩtie Danieli ũhoro wake nĩ wathira, ũguũrio wao ũgĩkinya hau, no matiarĩ na ũguũrio wa igũrũ mamenye Ngai wa Danieli mĩrũthi-inĩ ĩyo nĩwe mwene mĩrũthi, mamenye Ngai wa Danieli niwe Ngai mwene Danieli na nowe Ngai mwene mĩrũthi. Matiamenyete, Bwana asifiwe sana, atĩ nĩ warokururĩtio, nĩ ũgĩũkururĩtio. Danieli nĩ ataũkagwo nĩ wara wao na ũgĩ wao, no aya matiamenyete atĩ ũgĩ wa igũrũ ndũhakagwo gĩko, ũmenyo wa igũrũ ndũtoragio. Matiataũkĩtwo makamenya ũguũrio wa Ngai warĩ ngoro-inĩ ya Danieli. Mwathani arogocwo. Ũguũrio wa ũhonokio ũrogĩa ngoro-inĩ yaku, ũguũrio wa ũthingu na ũtheru ũrogĩa ngoro-inĩ yaku. We nĩwe ũkũhotanĩrwo nĩ Ngai, ti athamaki, ti andũ aya 120. We nĩwe ũkũhotanĩrwo nĩ Ngai. Niĩ nĩ niĩ ngũhotanĩrwo nĩ Ngai, niĩ nĩ niĩ ngũhotanĩrwo nĩ ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ tũiguanĩra atĩ ũthamaki wa Ngai ũyũ wa Danieli ndũkaninwo orĩ orĩ, na nĩma kiugo kĩa Ngai gĩtigathira orĩ orĩ. Wĩhokeku wa Ngai witũ ndũgathira orĩ orĩ, thayũ wa Ngai witũ ndũgathira orĩ orĩ. Danieli aikirio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nĩ arata, ti atĩ marĩ thũ, makĩrutaga wĩra na wabici. Mũndũ nĩ gũthurwo mathurĩtwo. Ona mũthamaki rĩgĩthi tũtirathomire handũ tũraigua atĩrĩrĩ, ta reke tũcoke na thutha hanini kamũra-inĩ ka 14 kamũira tũkũrĩkia tondũ kũrĩkia tũrarĩkia. Kamũra-inĩ ka 14 Danieli 3:14. Nake mũthamaki aigua ciugo icio akĩigua kĩeha mũno na agĩikara arũmĩtie rwendo harĩ Danieli na akĩenda kũmũteithũra, naguo mũthenya ũcio wothe agĩtinda erutanĩirie akĩgeria kũmũhonokia o nginya riũa rĩgĩthũa. Ũguo wendo warĩ ho na ndũngĩenda mũndũ o ũguo mũtowaine. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 27 nĩgetha tũrĩkie, na twakorwo twarĩkia ibuku rĩrĩ ũtarĩ na ũguũrio wĩnaguo wĩna kasoro, na nĩ gaku ga kwandĩka ngoro-inĩ yaku, na nĩ batiĩ nĩ ũnjĩre atĩ na niĩ ndĩ na kasoro, ndinanyita ũndũ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Danieli 6 kamũra-inĩ ga 27, niwe ũhonokagia andũ akamaruta ũgwati-inĩ na akonania morirũ na maũndũ ma kũgegania matu-inĩ ona gũkũ thĩ. Ũcio niwe ũhonoketie Danieli, ndagakĩrio hinya nĩ mĩrũthi. Ũcio Ngai ũyũ nĩ ũira wa mũthamaki. Andũ arĩa marĩ na wara magĩthiĩ kũrĩ mũthamaki Dario, wara wao nĩ waturuma ihiga, tondũ ihonokero rĩonekeire kũrĩa mĩrũthi-inĩ. Na mũthamaki oiga Ngai ũcio ndagakĩrio hinya nĩ mĩrũthi, ndakĩragio hinya nĩ mĩrũthi. Ngai ũyũ ndakĩragio hinya
nĩ mĩrũthi ĩrĩa tũgũikĩtie Danieli thĩinĩ wayo. Niĩ nyuma ho agĩikio, niĩ ndĩ mũira, aikirio irima-inĩ rĩu ndĩroreire. Irima rĩrĩa rĩothe ũgũikio, ũru ũrĩa wothe ũgũikĩrio ndũgagũkĩria hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũru ũrĩa wothe ngũikĩrio ndũkangĩria hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ thiri ĩ hitho-inĩ ya ihoya, ĩ hitho-inĩ ya ihoya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ nĩ arĩ tha. We nĩwe ũkũhonokio irima-inĩ rĩu, na irima rĩu ndũraikio nĩ thũ, ũraikio nĩ arata. Bwana asifiwe sana. Irima rĩu ndũraikio nĩ mũndũ ũtakũĩ, ũraikio nĩ mũndũ ũrutaga wĩra waku. Haiya, ũcio niĩ tũwaine ũguo twaragia nake, ona ingĩmũhũrĩra thimũ na thaa ici twĩ ndũgũ, twaragia life. Hallelujah. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha mũno, Ngai nĩ atũtoranĩrie mũno. Mũthamaki akĩruta wĩra akiuga nĩwe ũhonokagia andũ, akamaruta ũgwati-inĩ, na akonania morirũ ma maũndũ ma kũgegania matu-inĩ ona gũkũ thĩ. Ũcio nĩwe ũhonoketie Danieli. Ũcio Ngai ndagakĩrio hinya nĩ mĩrũthi. Ngai ũcio wĩtĩkĩtie ndegũkĩrwo hinya nĩ ũru ũrĩa ũgũthiũrũrũkĩirie. Ngai ũyũ njĩtĩkĩtie ndangĩkĩrio hinya nĩ ũgwati ũrĩa njikagĩrio mũthenya na ũtukũ, ndangĩkĩrio hinya nĩ mĩtego ĩrĩa njigagĩrwo mũthenya na ũtukũ. Ngai ũcio ndegũkĩrio hinya nĩ kĩoho kĩu wohetwo, nĩ wohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ndegũkĩrio hinya nĩ mũrimũ, mũrimũ nĩ ũgũkĩrio hinya nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mathĩna na maruo mau ũragerera thĩinĩ wamo, Ngai ũyũ ũtũraga muoyo, na Ngai ũyũ ũtũraga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, Ngai ũyũ ũtũraga mwĩhokeku. Mathĩna macio ũragerera thĩinĩ wamo matiĩkĩria Ngai witũ hinya. Kanua kau ũikĩtio ka ndamathia, Ngai nĩ egũkũruta kuo. Kĩrĩndĩ gĩeciragia gĩaikia Jona iria-inĩ nĩ kĩahotana, no Ngai agĩkorwo nĩ arĩ hinya thĩinĩ wa kanua-inĩ ga kĩũngũyũ, na agĩtigĩrĩra ndũmĩrĩri yake nĩ yakinya. No ahũri biacara nene marikabu meciragia Jona nĩ akua. Hau ũikĩtio na ũgathinĩkanio, andũ mareciria nĩ wathirire. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka rĩngĩ na ũkĩre wĩhurahure, uge nĩ ihinda rĩa kwarahũka rĩngĩ. Nĩ kũrĩ andũ magũthĩnagia na indo ciaku, magũtunyire ploti ciaku, nĩo marĩhagia na magetongia nacio, tondũ wĩ kũraihu. Nĩ marĩtahĩka kĩrĩa marĩte, na marĩtahĩka mũthenya barigici riũa rĩarĩte, tondũ Ngai ndatoragio nĩ ũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ndatoragio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ mũru. Ngai agĩtoria hinya tũnua-inĩ twa mĩrũthi. Ngai agĩtoranĩria Danieli nginya mũthamaki akiuga ndagakĩrio hinya nĩ mũrũthi, ndagakĩrio hinya nĩ mĩrũthi. Bwana asifiwe sana. Athuri 120 maikarire mekonotete. Kwĩ hĩndĩ marahũraga rũhĩ makiuga ũũgĩ wa Danieli nĩ wakinya mũthia. Kwĩ hĩndĩ mahũraga rũhĩ makiuga nĩ twahotana cira wa Danieli, nĩ tuona ũrĩa tũkũmweheria wabici. No rĩrĩa irima rĩathire rĩgĩkunurio rĩgĩkorwo arĩ o hau, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He, makĩrora na kũngĩ na makĩmenya Ngai wa Danieli nĩ Ngai. Andũ nĩ mekũmenya Ngai witũ nĩ Ngai, andũ nĩ mekũmenya Ngai waku nĩ Ngai. Itũũra rĩu ũrĩ rĩu ũkagĩrĩrwo wĩ thĩinĩ warĩo, andũ nĩ mekũmenya Ngai waku nĩ Ngai. Itũũra rĩu worotagĩrwo, andũ makagĩra maguta ma Ngai kĩene, no rĩ andũ mekũmenyera Ngai waku nĩ Ngai. Nĩ matukũ matarĩ mathiru, no twetĩkia nĩ mathira mũthenya wa ũmũthĩ gũikarania na mĩrũthi. Uga matukũ makwa nĩ mathira ma gũikara irima-inĩ rĩa mĩrũthi.
nĩ ihinda rĩa kũrutwo nyume irima-inĩ rĩa mĩrũthi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mathaa makwa nĩ mathira magũikara thĩna-inĩ ũyũ, magũikara kĩoho-inĩ gĩkĩ. Ndagĩka ciakwa nĩ ciathira cia kuma cia gũikarania na mĩrũthi. Rĩu nĩ kuma ndĩroima ngarahe wega na ũtugi wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kuma ndĩroima kĩoho-inĩ gĩkĩ ngoige Jesũ nĩ Mwathani. Amen. Nĩ kuma ũroima, mathaa maku nĩ mathira magũikara irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Okorwo ndũrĩ ũramenya mathaa maku nĩ mathira, toka kwa hiyo shimo. Uma irima-inĩ rĩu, mathaa ndagĩka nĩ ciathira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matukũ nĩ mathira magũikarania na mĩrũthi. O ũguo matukũ marathirire, mathuri 120 kũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, mũthamaki ũgwĩtwo Dario, nawe ũkainamĩrĩra Ngai wa igũrũ. Matukũ nĩ mathira maku makũnyarirĩka. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũtoranĩria. Matukũ nĩ mathira ma ciana ciaku kuohwo. Matukũ nĩ mathira ma ciana ciaku kũnyarirĩka. Mathaa nĩ mathira, ona niĩ mathaa nĩ mathira ma kũnyarirĩka wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndagĩka nĩ ciathira cia gũikara irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Nĩ ihinda rĩa kuma ũgathĩrĩrie Ngai na ũgoce Ngai na kĩrĩndĩ gĩothe kiuge ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twambararĩtie. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũgeria, tondũ nĩwe Ngai ũrĩa ũtakĩragio hinya nĩ mĩrũthi. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 28, nake Danieli agĩgĩikara agacĩire matukũ-inĩ mothe ma wathani wa Dario, ona ma wathani wa Kurusu ũrĩa Mũperisia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai aroreka tũrĩ ũgacĩire. Dario ndanyaririre mũndũ ũgwĩtwo Danieli hĩndĩ ĩngĩ tondũ arĩ wa ngoro yake. Dario ndanyaririre maguta ma Ngai hĩndĩ ĩngĩ, ona ndamahũthĩrire ũrĩa gũtariĩ. Na agĩtũra agacĩire nginya wathani-inĩ wa mũndũ wetagwo Kurusu ũrĩa Mũperisia. Aperisia makĩona ũyũ ndahutĩkaga. Ngai nĩ ekũreka kũgĩe na ũira wa Aperisia arĩa maratwara riboti yaku. Rĩu ningĩ nĩ hagĩa na Mũperisia ũngĩ mũthamaki waga kũhutia Danieli, tondũ Danieli nĩ akinya level-inĩ ya gũkorwo arĩ untouchable. Onawe nĩ ũgũkinya level-inĩ ĩyo ya gũkorwo ũrĩ untouchable. Aperisia aya no mandĩkĩte marũa, na media no mandĩkĩte marũa, no mũthamaki ũyũ Mũperisia, mũthamaki ũyũ wa Mũperisia, ihinda nĩ rĩakinya, ona uyu ni moto wa kuotewa bari. Uyo Danieli ndahutĩkaga. Iyo nĩyo level ĩrĩa ũgũkinya, ona thũ ciaku imenye Ngai waku nĩ Ngai. Athuri acio 120 mamenye Ngai waku nĩ Ngai, no torania wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩaku. Uga mahinda makwa nĩ mathira gũikara rĩa mĩrũthi hĩndĩ ĩngĩ, na thũ ciakwa cia kuma kũrĩa Perisia, Perisia na Media nĩ mekũmenya Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ Ngai, na nĩ mekũmenya Ngai ũrĩa ndungataga nĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ciana ciaku matukũ macio nĩ makinya makuma marima-inĩ ma mĩrũthi. Mũthuri waku ihinda rĩake nĩ rĩakinya rĩa kuma irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Mũtumia waku ihinda rĩake nĩ rĩakinya rĩa kuma irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Kũu waikĩtio nĩ ndaimono, kũu waikĩtio nĩ andũ 120, ihinda rĩaku nĩ rĩakinya rĩa kuma. Ũtiganie mĩrũthi ũthiĩ ũgatungate Ngai, tondũ nĩ wohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ akinyie ihinda rĩaku we ũtue matua ma kuma irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ngai witũ nĩ akinyie ihinda rĩa gũgũtigithũkania na mĩrũthi nyamũ ndĩani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Ngai witũ aromũririkana ariũ na arĩa ithe witũ. Mahinda nĩ makinya, tũtigũikara marima-inĩ ma mĩrũthi rĩngĩ. Nĩ ihinda rĩa Ngai aconorithie thũ, aconorithie arata arĩa matũrigicĩirie, arĩa matũraga metuĩte arata aitũ, arĩa matũraga metuĩte andũ a hakuhĩ na ithuĩ. Ihinda nĩ rĩakinya na nĩ ihinda rĩaku kumĩra. Arĩa mohaga project ciaku mere ihinda nĩ rĩakinya rĩa project ciakwa kuohorwo. Nĩ ngũruta wĩra, moko maya makwa nĩ marathime,
hinya uria Ngai ahete ni munene na project icio munyitite ni ndoima irima-ini ria cioho thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ni ndoima kioho-ini ni ndoima githirũrĩ-ini giki ni ngũtuĩkania thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai amũrathime. Tareke twikirwo rwimbo wi mukunuria tuigue uria ruroiga. Kunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo wanetwo maretwo maingi o mundu no guorio wake ngũgwĩta mũkunoria tondu niwe unyonete kuria ndirakunĩkĩtwo ũrokire ũrangunũra ũrekĩrwo guorio mwerũ Jehova ũrotũgĩra ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo Jehova we mũkunoria warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno ũgĩtũma moroguo agĩkua nĩ mehia maitũ gĩtũkunũra kombo-inĩ titherũ we mũkunoria ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo Lazaro mbĩrĩra-inĩ matukũ maingĩ nginya kĩnunga arata na andũ othe mamũthikire makĩhurũka mũkunoria rĩrĩa okire athire mbĩrĩra-inĩ agĩtana Lazaro akĩmũkunoria kũrĩa ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Disemba mweri 2 turagwitira igongona ria mahoya. Muturire wa gutura tuthiururukaga ni twaukanja ni twaurega ni twauharagania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. O Friday ya mbere o mweri ni tukoragwo na igongona ria monthly prayers. Twana igiriro igenya itora riri ni twetigithokania nario na itora riri tuthikiririe turekie tuhunjie Ngai Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga. Na riu Bishop John Githire mena Reverend Richo Wakuria maragwitira mahoya maya. Nairobi yothe tondu twi thiini wa itora ria Nairobi Ngai tunengere utonga wa Nairobi twihokere utonga wa Nairobi thiini wa ritwa ria Jesu. Iriro kia ukingirwo gukinyerera Ngai witu mushayo wao ngirwo gukinyerera maithori mao mangirwo gukinyerera ni tondu uri tha. Igongona riri rikambiriria thaa 2 cia rucini. Kiria kirenda guthatio thiini waku ndikureka githate, onawe kiria kiingitio thiini waku ndenda hinya wa gukiohora thiini wa ritwa ria Jesu. Ndenda hinya wa gukuohora ndeithĩtio nĩ Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona riri tugakorwo kuria itura-ini ria Theophilus Church Njatha-ini Marũrũi Komongo. Twagutia na twakugoca twakunenehia ni tondu wi Ngai ni tondu wa wihokeku waku watuma Isiraeli Misiri onokorwo ni matwikire ngombo Ngai witu watumire megwatire matura maria mega. We munyite ugeni uke na murata nake murata oke na murata tushimanie na guoko kwa Ngai. Riria twari mawaganu-ini ni kuhorera wanahorera, riria twari mawaganu-ini ni gutweterera wanatweterera, riria twari mawaganu-ini Ngai witu ni ndaguthathaia muno ni tondu nowe wanatukirireria ukirirerio tahana wa mundu. Tucokie ngatho ni amu ona gukinyia ihinda-ini ta riri ni guoko kwa Jehova. No riu Ngai ni akuhonokia na Ngai ni akugarura, Ngai ni akuhe hinya mweru, noguo niguo gutoranirio. Thu ciakora tukiina rwimbo ruotoria no ruo ikoina ni tondu Ngai witu ni Ngai. Ndukariganirwo ni 5 ka mweri 2 mweri wa Gatumu niguo Disemba. Inyuothe muri anyite ugeni. Theophilus TV.